asthma, ya cukari, pressure. So tudiraga na mathina maingi kuria kwa Bloom of Health. Okay. Yeah. Okay, leo omothe gwara tuko tukiarĩria uhoro wigie mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na njĩra ya cia ũciari cia mũtumia twambĩrĩrie hau ũguo. No nĩ gwara tũkĩambĩrĩria ndagĩtarĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ twambĩrĩrie kuma kĩga kĩa mũtumia kĩrĩa heo thiri gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩbehave atĩa? Okay. Kindu kia mbere mutumia ni agirwo gukorwo mutheru muno tondu ithuĩ tũmbĩtwo tofauti muno na athuri na mutumia ni agirwo gukorwo ena utheru wa high nituge agirwo gukorwo every time clean na nikio twagirwo gukorwo tugithie ona rĩrĩa wathi washroom ti advisable gukorwo ugithi washroom ukenji wipe tu na tissue no ukuage ona korwo ni ka wipes ni tondu ithu atumia mere itu ni reactaga na ruo na ni igia na kahera na ruo muno no njugaga mutumia healthy ndwagirirwo gukorwo wina kahera o gothe muthenya ungigatuka agikorwo ni uiguaga gutiratuka gutagite na kahera koru ona we utarenda gukaigua umenye kwina kaundu gatarathi wega thiini waku na nwagirirwo gukorwo ukirorwo na ninjiraga atumia riria urathambia kiga giaku ndukahuthire thabuni ndukahuthire indo ici ingi ciothe turathi kugura chemicals cia ngaki kiga giaku ni githambagia hena fluid iria Ngai atumbire nayo yumaga etagwo mucus fluid iyo yagirirwo guthambia vagina yaku na uterus yaku igaikara clean throughout tondu urabatara guthi guikia ciara kuria ugithamba kana guikia gatambaya kana guika atia urabatara guthambia mwiri waku kinya hau thugua mwiri waku eke mai maguitikire mathiete kuria marathi ku my clean na nikio rona atumia ingi ni maranyitwo muno ni infection haswa eno ya UTI ni gukorwo twambitie gwithambagia njira citu cio ciari na nyamu stafatie indo cina chemicals indo tutoyo ugima wacio ukinyite ku kana uigiririku wacio uhana atia ugakoraga atumia ni maragio muno ni infection cia njira cio ciari haswa eno eretwo UTI na UTI njugaga yukaga bacteria koguo eno ti murimu wa kugwatania eno ni bacteria we mwenyewe wireheire njira-ini yaku ya uciari wetha ni moko maku ona aria njugaga onokorwo muthuri waku ni endete muno gukuhuta hutia make sure moko mau make ni arathambia magathera mundu mwatugaga nake na hau wa kuhuta hutia asa ndwagirirwo gwitikira tondu we niyo gutigwo na thina tondu mire itu ni very sensitive once ka bacteria karia gakuhutia uguo ni kaingira direct na kindu kingi ni uhoro wigie mitherere na uhoro wigie atumia aya anene muno makiria ndirauga kuneneha ni uru no ni gukoragwo na riria waneneha muno ni ukoragwo ugithithina muno koguo thithino iria ni gutwika ya kuingira njira-ini ciaku cio ciari na kwambie kugia na kindu titaga yeast infection so ona weight nijiraga atumia reke turore weight itu muno makiria tondu ti healthy hari ithui maundu-ini mangi na niho hu tukora mutumia na yeast infection iturage thiaga gacoka tondu mwiri wake kuria ni muritu muno ciero ni inyitanite riu ona agitembea no guthithina tu riu nakio giko kiria gikaingira thiini wa njira yake yo ciari second ni kindu kigie nguo ya thiini riria uragura nguo ya thiini wi mutumia ndukagure nguo ya nylon gura nguo ya cotton inaga cotton tondu riria sweat kana riria mucus fluid iria yauma ka cotton karia nigekunyua ugunyu ucio no gatigwo urio clean na we dry kindu kingi nakio ni horo wigie cioro uhoro wigie bafu na kwanikaga nguo cia thiini wa nyumba ni wega ukamianika nja ikahia ni riua nigetha angikorwo hauma na ka bacteria keho gagatwika ga gukua na riria wona nguo yaku ya thiini ni irahia haria gatagati hau ni tura irahia niki hau wagirirwo gukena muno tondu wina acid ikoragwo thiini wa vagina yaku na acid iyo niyo igiragiriria atumia tunyitwo ni infection ino itagwo UTI ni tufaitagira muno no ugikona ni athie githiraga umenye ru no ambi kwikorwo wi risk ni ya kunyitwo ni infection kwa raithi muno ndiko guo kuhia kwa nguo iria ti thina ni kindu natural na ni kwagirirwo ya ni kuona ni mutumia ucio ena kiria ena acid yake iguru muno ya kugiriria nyitwo ni bacteria ndina curite ithatu ngwenda kuona ni ngwenda kuigua opinion yaku ni ndikite kuona andu atumia maroimira makigana ni marathambia kiga kiao na soda brandi kwenda kumigweta haha angi makiyumiria makiuga ni marathambia na ndimu ati nigetha kiga kiao kinyite na hena mathabuni macokete kwendia ati hi mutumia ethamba na mwati ni egucokia virginity ndikana hi no igwite go daktari asa ne jigwete no hakwa ndigitikania na uhoro ucio tondu ndikuona hena undu tocio thiini wa
yani hena uma wa undu ucio no njugaga angikorwo ni urenda kiga giaku muscles cicoka we uria urenda we no hena zoezi iria wagi gwika gukorwo gika wi mutumia na zoezi icio nicio ciguteithiriria muscles ciaku kwambiriria gucoka uria urenda cicoke no gutire hingo ngicoka virgin atucoke virgin uhakage ndimu haya ni njuri twikinya hau uguo nike tukikiuria gya kiri kodi nakio ni riri no wari uhoro wigie nguo ya thini ra mundu abati gukorwo agikira no iga ibati gukorwo e cotton no ni turete kwina andu angi marekira ginya G-string kwina andu angi marathie ginya commando makaiga ati marenda nigetha mahuhie. What is your take about it? Nikaiga ati wira wake ndo kutinda akihuhia muthenya uguo thikũ icio na kiu kiganda nitakirorete kugwa tondu andu aingi matiraciikira maraciikira hingo iria macererwo ni kahinda gaka gaitu ka mweri so hau ni hararingana na environment iria uratinda uri na kuria uratinda ugithie kana ugiikarira kana ki tondu riu gutire hingo ungikiuga ati urauma haha ugathie ugasafiri kundu kuraihu na bathi no ti owe waikarira we wika ni wikarirwo ni ungi ndu uria uma hau ahana atia no menye atumia mekunyitwo ni thina wa infection haso ici cia kugwatania ni makoragwo na a lot of discharge na discharge ino ukoraga nginya mundu ni irapenya nguo ugakoraga ni arathukia nguo koguo ni eguthukia nguo na gitikiria gitigwo na ki na thina uria wa infection iria koguo ni raithi muno wikarire gitikiu no huhie bacteria iria ne kuingire wi mutumia kuungira mundu ni wega gwikira nguo ya thiini ni wega angikorwo kwanza ni uramenya ati ti nyumba uratinda kana ti hari umenyerete uraroka wira guthi gutinda ho nduraingira ngari yaku gakinya wira iri umenyerete wikarira giti kiu urathi haha na haha na haha environment ya mutumia ni very important ya marekira G-string ri macio no kumakuga ati horo wigie bururi ni ukurire gako geka mukwa gaceke uguo riu ti wacio riu ndirakiariria othe ni mundu amenye riu haria kurugamira tondu ndungikira mundu ndugacoke gwikira ndugeke ou riu we niwe wiyende wiyete kamucamanio umenye ukwenda atia apart from uguo ri tukiaria uhoro wigie atumia ri sana ni uhoro wigie ma infection ici cia njira cio ciari na ciukaga na njira iriku na ni maundu mariku cingikorwo ikirehe ni njiraga mutumia riria wonana na muthuri waku na waigua kwina a lot of itchiness ni mwarekia kuonana na mundu waku ni gwakinya rucio no wambi kuigua kwina mwithwa utarariho haria vagina-ini yaku kana wambia kuigua kirarakwo uria urathi fata munini kana ugithamba na wambiriria kuigua wina thina utarariho kana ringi ukambi kuma tuthundo ni wagirirwo wikari muthuri waku thi tondu thina uyu kaingi infection nyingi cia njira cio ciari ciukaga na thuri na ciukaga na thuri na njira ino riria muthuri waku akorwo ena gathina ga guturwo ni mbegu ciake kana mbegu yake athuri ingi ni maciumaga undu ucio na makaga go take serious ageciria ringi ni kaundu tu ni kuhihinywo ni guikarira kana ni kuguthwo ringi ndaguthitwo miaka mingi mithiru no ko ni kaundu kau kararurumuka ni wega ukoya ikinya ugathii ukarorwo tondu hingo ria muthuri waku ena infection ino ya testis tumitaga prostatitis we risk nene muno onawe wi mutumia ya gukorwo nginya mukihatarisha kwaga ciana thiini wa muci ucio tondu infection ire rire ingira thiini wa mutumia na iraingira na njira iriku muthuri angikorwo affected na ni njiraga thuri ungikaigwa mbegu yaku ni iratura ungikayona ni urathie fata munini ukarikiriria na kindu kinyoroku kihana semen angikorwo ni urona mathugumo maku mena thakame guturwo ni njira yaku ya kioro kinene ukaigwa kihia na ugakorwo wina ni uraturwo nginya ringi ni kuguru kumwe nginya hau na nduri na arthritis na nduri na thina wa muscles kana nerves ona ndagitari na ruo muno na thina uyu warikia guka ni ukoraga thuri ingi makinyitwo ni kindu twitaga erectile dysfunction na uramanyita ni tondu kuria thiini already ni kwambiti ku affect riu rira muthuri uyu ambia gukya na mathina mau na ni aronana na mutumia wake kimwiri na gutire protection yothe marahuthira no menye bado na makihuthiraga protection mutumia ore bado no risk-ini tondu angikorwo ni marakomete nake ena bacteria ici na ni ciarikia kuingira mutumia so the more mutumia muronana na muthuri waku ona haria mwiragwo ati mwene agithondekwo ati uyu ungi no muhuthire protection it's not safe tondu angikorwo mutumia ore infection ire no imuingirite riria maronana na muthuri wake bado irathie gitindikagwo na igathie gikuhagiriria mwena uria wa uterus
na yakinya kuria uterus-inĩ niguo mutumia ambagia kugĩa na mathĩna ma infertility. Na atanakinya kugĩa na thĩna ũcio nĩ ũkoraga mutumia ũyũ ena thĩna wa hormonal imbalance. Period yake ĩrokaga wega, ndĩrokaga nyingĩ, ndĩraflowaga makũmbũrũ, ndĩrarũgaga, nĩ yambi kũrũga. Tondu hormones ciake nĩ ciambia gũtuĩka affected nĩ infection ĩrĩa muthuri wake ekirire thĩinĩ wake, tondu aramĩkĩra na njĩra ya mbegũ iria ara release. Semen ĩrĩa ĩrauma thĩinĩ wa muthuri ũrĩa, sperms iria irauma ciothe nĩ ndwaru. Na ciaingĩra thĩinĩ wa mutumia ciambaga cigathi cikaroruhia fallopian tube ya mutumia. Na niho njugaga 70% ya infertility thĩinĩ wa mĩciĩ yukaga na athuri ti atumia. Nĩkĩ ndagĩtarĩ? Tondu kũgĩaga mwana thĩinĩ wa mũciĩ mũndũ wambaga kuoneka nĩ mutumia, no athuri nĩo cause ya infertility thĩinĩ wa mĩciĩ. Nero kana infection ĩyo ndĩrauga. Tondu rĩu rĩrĩa mutumia ũrĩa mbegũ iria ciaingĩra thĩinĩ wa mutumia ũrĩa ciambagia kũroruhia fallopian tube. Fallopian tube ikaroruha, citanahingara ciambaga kũroruha. Ona wathi wekwo HSG cikuoneka cirio sawa, period yaku no yukaga wega, no ndũgĩaga mwana. Nĩkĩ? Tondu tube iria nĩ ciaroruhire citigarĩtie ku block, kwĩhinga. So rĩrĩa wahana ũguo of course ndũngĩ conceive. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũgakora hormones ciaku nĩ ciathũkana. Rĩrĩa period yambi gũka ũguo ndauga nĩ hormones, no ambi kũgĩa na mathĩna ma hormonal imbalance. Ugacoka ukambi ku develop kĩndũ kĩngĩ twĩtaga, okorwo rĩngĩ kwa bahati mbaya kana bahati njega mutumia ũrĩa nĩ agĩa ihu rĩrĩa nĩ abahatika kũgĩa ihu na mbegũ iria ndwaru, no agĩe ihu rĩtagwo ectopic pregnancy rĩrĩa rĩthiaga mũkiha-inĩ. Okorwo ti ũguo, ekũgĩa ihu rĩgĩkinyia mĩeri 3 kana wiki cigana ona kana mĩeri 4, ihu rĩrĩa rĩkauma. Mũgatũra mwĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga wagĩa ihu rĩkauma. No nĩkĩ thĩna ũrĩa ũrauma kwĩ muthuri, no muthuri ndarame. Koguo nĩ wega muthuri agathiĩ aga check up maita maingĩ nĩgetha ndaka akĩrorwo nake mutumia akĩrorwo. Ĩni haswa rĩrĩa waigua wĩna tũthĩna tũu. Tondu na muthuri anyitwo nĩ thĩna ũyũ wa erectile dysfunction, ũkaga ũkarehe ningĩ kĩndũ gĩtagwo premature ejaculation. Premature ejaculation ĩramaanisha muthuri ũyũ rĩ nĩ athi harĩa he mama, athi ndagĩka 1 kana 2 kana 3 kana 4, koguo mbegũ iria release citirĩ mature, tinginyanĩru, citirĩ na ũigĩrĩrĩku. Koguo gũkora ona mutumia ndagĩaga nda ona muonana nake, ũkarigagwo nĩkĩ na ndũrĩ mũrwaru na nĩ ũrona ũkĩrelease. Koguo ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ naguo ũtũmĩte infertility ĩkorwo ĩkĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa mĩciĩ. Rĩrĩa mutumia hormones ciake ciathũkana na period yambi gũka ũguo, mutumia ũcio ndangĩgĩa nda atathondeketwo thĩna wa hormonal imbalance. Angĩkorwo ningĩ mĩkihere nĩ yathi ya block fallopian tube, mutumia ũcio ndangĩoha nda. Nĩ tondu gũtirĩ handũ itumbĩ na sperms cingĩcamania. Na kwa bahati mbaya cingĩcamania nĩ kwagĩa na ectopic. Kana agĩe na ihu rĩcoke riume. Rĩu nona mathĩna ma infertility maingĩraga ũguo kahora kahora. Muthuri ndarĩ at safe side na mutumia bado ndarĩ at safe side. So rĩrĩa infection ĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, njendaga andũ makandamana marĩ au marĩ erĩ. Ti mutumia akerwo atĩ athiĩ clinic athuri tũramwe wethiĩ tũtwa tũrĩa ũkũheo nĩ tũkũigana. Arabu thĩna ũyũ rĩ no ũkore mwathi gũthimwo infection na muthuri ndaroneka thĩna, tondu kaingĩ mũrwaru oka andarĩrio ũrĩa araigua, tutengagĩrĩra gwĩka ithimi cia mathugumo. No prostatitis ndionekanaga thĩinĩ wa mathugumo. Rĩu koguo muthuri akwĩrwo sawa, mutumia erwo we nĩwe wonekana infection. Tondu itũ nĩ kuonekana rua. Tondu ti prostatitis twĩnayo. Rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ witũ nĩ ĩcenjagia, no ũkore ĩkĩta kĩndũ twĩtaga PID infection kana pelvic inflammatory disease. Rĩu itũ nĩ kuonekana rua na muthuri erwo safe. No muthuri athikĩrĩria rĩ no araigua mbegũ ciake no iratura. No araigua ena thĩna ũyũ wa performance, macembe matirauma thito. No arona bado ona thiĩ harĩa no ararĩkia narua na kwaga interest. Akarigagwo nderirwo ndĩ sawa na nĩ ndĩraigua ndĩna gathĩna. Rĩngĩ agĩthuguma agakora mathugumo nĩ maramũcina, nĩ arauma semen,
nĩ arauma thakame no erirwo sawa tondu ndaroneka infection iria koguo hena ithimi iria ciagĩrĩirwo gũthimwo prostatitis infection. Good. Na kitu infection iria cikoragwo mutumia ri ni ngayanie na ikundi ngũrani tondu igwe kwina UTI na ici sexually transmitted diseases. Ici cietagwo mutumia wothe wina infection no nginya ikorwo yumanite na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Asa. Tondu taru UTI to nginya muonane kĩmwĩrĩ na mũndũ. UTI ni bacteria. Ni bacteria tumitaga urinary tract infection. Yukaga njĩra-inĩ ya mathugumo. Nayo inyitaga anyone. No inyite nginya kana kanini depending no theru wa harĩa rĩngĩ karathi bata kana nĩ poti-inĩ rĩngĩ poti ĩyo ndĩthambagio wega no kamĩrute hau. Koguo infection ti ciothe cigwatanagio. Na hau niho njuga andu matikari mane nyumba kwagĩa na thĩna wa infection mutavite kumenya ni infection ĩrĩkũ ĩkuo na yũkĩte na njĩra ĩrĩkũ. No ta rĩu icio ta rĩu nona ta prostatitis ndauga ti kũgwatania onayo no bacteria. Koguo onayo ndagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩoyanĩra makĩria mathano a nyũmba tondu yo ni bacteria. No ici ingĩ twĩtaga sexual transmitted infections nĩ tacio gonorrhea, syphilis, uhoro wĩgiĩ chlamydia infection, mĩrimũ ĩyo nĩ ya kũgwatania. Rĩu koguo nĩ wega uka differentiate nderwo nĩ infection ĩrĩkũ ndĩnayo tondu ndũngĩũka mũndũ wa UTI ndangĩũka na wa thĩna wa gonorrhea ndimahe the same medicines. Nĩ ndawa tofauti. Na nĩ hokoraga andũ maranyua ndawa makanyua ndawa akaigua wega thutha wa mweri thĩna ũrĩa ũgacoka thutha wa mĩeri ĩrĩ thĩna ũrĩa ũgacoka nĩ tondu we amenyerire gũthiaga over the counter. Ondo ũcio mũtugo ũcio nĩ tũkorwo twĩ naguo o waigua kĩndũ ũgathiĩ ũgatengerera ndawa plus kĩndũ kĩngĩ wathiria mbere watarĩria pharmacist waku ũrĩa ndĩraigua akũhe ndawa ĩyo wathi wahũthĩra na wa relax no kaigua no wahona. Rĩrĩa thĩna ũrĩa ũgacoka onokorwo nĩ after ihinda rĩigana atĩa tũratathi tũu wathiĩte natuo kana ga prescription karĩa wandĩkĩirwo no ko gacoka nako kũgũra ndawa ona ndũgathiĩ ũmũtarĩrie rĩngĩ rĩu no wambia gwĩthondeka. Weciria thĩna no ũrĩa wacoka. No njĩraga mũndũ infection ũrĩa ĩraikara thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩthiĩ ĩkĩhaicaga kĩrathi na ĩthiaga ĩkĩriskagia maica maku. Tondu okorwo nĩ ta thĩna wa arũme ũyũ wĩtagwo prostate cancer ndũkaga o rĩmwe yambagia handũ yambagia UTI ugacoka ugetwo uguo ndauga prostatitis ugacoka wauma hau ugathi kindu twitaga prostate enlargement ugacoka riu nigetha ukinye prostate cancer. Koguo twakinya hau niki ni tondu hingo ĩrĩa twaiguire kaundu karĩa rĩ no korwo hena kaundu tũngĩekire na tũgirĩrĩri no ndũrĩ ũthire biũ. No rĩngĩ nĩ twa puzire kana tukega go take the right direction ya guthi kugaidwo horo wĩgiĩ treatment ya thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ndagĩtarĩ wakorwo kiuga hena atumia matwandĩkagĩra makoige kana rĩngĩ mũthuri akoiga ĩhĩ mũtumia wakwa nĩ anungaga mũno njĩra yake ya ũciari. Probably thĩna nĩ ũrĩkũ? Mutumia kunyithwo nĩ infection haswa ndauga ici cia kũgwatania kwĩna discharge yumaga njũru piũ inungaga biũ mũndũ aroka nginya patient agakwĩra ndagĩtarĩ niĩ nginya ndĩ matatũ-inĩ nyonaga arĩa angĩ ta maraigua kamũhera gakwa niĩ nginya ciama nĩ ndatigire gũthi kanitha nĩ ndatigire gũthi nĩ tondu njikarĩte njiguaga nyonaga kila mũndũ ta araigua ũrĩa ndaraigua mũnungo ũrĩa ũrauma. No ugakoraga mutumia ũrĩa nĩ infection ya mũnyitire na agĩkorwo rĩngĩ ndamenyaga agĩikara no menya rĩngĩ nĩ twambaga kũndirĩ waigua kaũndũ rĩu infection ĩrĩa ĩgĩgĩthiĩ ĩkĩdamage kizazi gĩake makĩria ugakoraga rĩu kwĩna fluid ĩrĩa ĩraumana nĩ discharge na ĩranunga ũru mũno na kwĩna yellowish discharge na kwĩna greenish. Icio nĩ discharge cia gonorrhea infection, chlamydia infection na PID na syphilis na kindu twitaga candida. Icio nicio infection iria ungikora mutumia akinunga muno tondu hena ungi wanjira nginya ukiraga gucenjia macuka utuku nginya muthuri ni orire ni tondu wa kuri haria arakoma environment iyo ti thaka na hanini muthuri ona ndainukaga no ageretie guthondekwo na ndarahona. Kiria gitumaga atumia rĩrĩa wĩna infection ĩrĩa ũgathondekwo na ndĩrahona nĩ gũkorwo rĩngĩ ũrathondekwo at the wrong time na ndũngĩgĩkira na mũrimũ no angĩkorwo nĩ ũgiagwo nĩ infection mũno ĩgakorwo nĩ thiaga ĩgĩcokaga. Njĩraga mũtumia rĩrĩa ũkuhĩrĩirie thikũ ciaku cia mweri thiĩ hingo ĩyo ũkahingwo ĩyo tũgũthime tumenye nĩ infection ĩrĩkũ ĩkũgiaga
tuguthondeke hingo ĩno thikũ ciaku ikuhĩrĩirie na hingo ĩno cioka na warĩkia. Tondu hingo ĩyo rĩ vaginal ĩkoragwo open nĩ tondu period nĩ irauma. Andũ koguo ĩna chance nene mũno ya kugucia bacteria kana ya kunyitwo nĩ infection. No gĩtiribũ kĩu gĩthondekwo infection ndĩgakũgia rĩngĩ, ĩthiraga completely. Tugaga nĩ 10 days before na 10 days after period. Kana after kuona thikũ ciaku cia mweri. Koguo ũngĩthondekwo gatiribũ-inĩ kau, infection yaku nĩ ĩgũthira completely. Yeah. He uhoro uyu kiri muritu muno aikorwo oguo raiga atumia makina na chances muno nyingi cia gukoma ikirwara infection ngorani koguo tiwega wona kaundu ukaigino no uthii kwi ndagitari nigetha ukorwo kirorwo no mo discharge fati ukorwo ina kara iriku mutumia ndai ukorwo na discharge utare na thina wothe ndai ukorwo na discharge wagi gukorwo we ever clean kindu kiumaga njugire ni mai maria metagwo mucus fluid na nimo maumaga nginya rĩrĩa ũronana na mũndũ waku nigetha gũtigakorwo na dryness nimo matumaga kĩrĩa vagina yaku ikorwo wet na rĩrĩa wona ndũrĩ na fluid ĩrĩa nĩwagĩrĩirwo wone ndagĩtarĩ rĩrĩa waigua mwĩrĩ waku nĩ wambia kũma tondu ikoragwo wĩ thĩna wa hormones kwĩna organ imwe yaku ĩtara function wega mutumia ndagĩ gũkorwo dry rĩrĩa waigua nĩ wambia gũtuĩka dry nginya mũkĩonana na mũndũ waku mũrahũthĩra maguta Tehungi aranjĩraga mahũthĩraga lotion magiyĩtwo nĩ infection mathiĩte mathibitarĩ nginya makanoga no nona bado lotion ĩrĩa arahũthĩra rĩ ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩku mwega so ũngĩkona thĩna ũrĩa atĩ kwĩna ka discharge karauma njĩra-inĩ yaku ya ũciari ona ndagĩtarĩ narua mũno tondũ discharge ĩrĩa ndĩrauma haha vagina-inĩ ĩrauma kũrĩa uterus-inĩ kumaanisha kũrĩa uterus-inĩ kwĩna kaundu gatarathi wega igoka nigetha ikauma vaginal ikauma gũtirĩ discharge mutumia agĩrĩirwo kuona not in any way agĩrĩirwo gũkorwo ever clean ndarĩ na kindu giothe kirauma atĩ kiretwo discharge no tũmaĩ tũrĩa njugire tũtarĩ na kara o yothe aya methũaga mbere ya andũ rĩu ũkaigua mwĩthũ ũkona nĩ ethũire biũ ũcio no nĩ kuonania hena sign ya thĩna naguo ĩnĩ ũcio ũkoragwo wĩ thĩna wa infection na nĩ ũgũkora ingĩ methũaga makauma tũthundo twĩna tũmaĩ tũgacoka tũgathira tũgacoka kuri maumaga thundo nginya njĩra-inĩ ya kĩoro kĩnene tondu infection yaingĩra thĩinĩ waku ĩcaraundaga area yothe nginya kũrĩa ũgĩthi kĩoro kĩnene kana kũrĩa njĩra-inĩ cia kĩoro kĩnene ũkaiguaga mũrarako ũkarigwo infection tondu wĩ mbere kũrĩa ĩrathiĩ atĩa nĩ tondu nĩ bacteria na nĩ njĩraga andũ infection no ĩtũme nginya ũgũrũke kwanza ĩno ĩtagwo cervix no ĩtũme ũgũrũke ũngĩaga kũmĩtreat ũrĩa yagĩrĩirwo na kwanarua nĩ tondu ĩracirculate ĩrathiĩ nginya brain-inĩ nĩ gũthi kwambia kũinterfere na your brain nerves no kore mũndũ ũrĩa nĩ agũrũkire na ndarĩ handũ koguo ti wega kũasiumaga maũndũ mangĩ plus rĩu angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana angĩkorwo rĩngĩ nginya mũtirĩ na mwana na kana wanagia he kĩndũ twĩtaga primary infertility na secondary infertility no ũkorwo wanagia ciana no ũkorwo wĩnacio kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia no ĩno tũreta secondary infertility nyingĩ yũkaga nĩ ũndũ wa infection nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩtũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrora he ũndũ wa gwetana nĩ ngwenda ũkorwo clarify tondũ kwĩna andũ angĩ matwandĩkagĩra haha makaiga rĩngĩ nĩonaga tũmbatata thĩinĩ wa kĩga-inĩ gĩake gĩa ũciari nĩ ngwenda tũhutie kwĩna andũ angĩ makorwo makĩigua ruo hĩndĩ ya period ciao ciracoka macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno twĩna Dr. Carol Mwangi thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩ mathĩna marĩa mokanaga na atumia njĩra ciao cia ũciari macio nĩmo tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria tũĩ ũratwĩrora nĩ wakorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ waikara wega nĩ tondũ ithuĩ ũgima mwega waku wakorwo wĩ sawa ona ithuĩ no tũikara twĩ sawa ũguo twĩtĩkĩrie twambe tũikarie oro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya riri na ũgima. Ũrerorera Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya riri na ũgima. Nĩcokagia ngatho cia manyamo nĩ tondũ wa mwĩkĩro tũheaga wa gũka gwaku tũthiĩ na mbere gũthomithia maũndũ ngũrani nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire. To ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na njĩra cia ũciari. Tondũ maya nĩ mathĩna magũmĩire andũ aingĩ mũno na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Na twĩna Dr. Carol Mwangi thĩinĩ wa studio cia Kameme TV thĩinĩ wa tabara ya riri na ũgima. Na tũrathiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria mathĩna. Na njũĩ nĩ wakorwo ũgĩtũhutĩria wa mbere ũrĩa mũtumia abatiĩ kũiga kĩga gĩake, ndabatiĩ gũkorwo akĩona discharge, no atũra infection, mĩthemba ya infection cikoragwo ciho, no atũra nginya mũthuri na mũtumia nĩ mabatiĩ gũthimwo me hamwe. Macio mothe nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria. Kĩndũ kĩmwe tũiga tũgũcokera tũkĩrora nĩ horo wĩgiĩ atumia maiga rĩngĩ hena mbatata cironeka thĩinĩ wa njĩra-inĩ cia ũciari iciumaga kũ? Na number 2 no ngũria atĩrĩ kĩga kĩu nĩ gĩbatiĩ kwenjwo gĩtigakĩrehe mbatata? Nĩ meciria makwa ta mũndũ kĩũmbe. Mbatata ndigwĩciria ciũkaga nĩ ũndũ wa kwenja. Aca. Mbatata ciũkaga nĩ ũndũ wa kwenja. Mbatata ũngĩona wĩna mbatata njĩra-inĩ yaku ya ũciari nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrorwo tondũ no ikorwo nĩ infection. Nĩ kĩndũ twĩtaga herpes. Na infection ĩyo nayo ndĩkoragwo ĩ njega, onokorwo gũtirĩ infection njega tondũ ĩkoragwo bado ĩgĩcũngĩrĩria maũndũ mangĩ moru. Na no ũkore bado mũndũ rĩngĩ wĩna ũrenda kũnyitwo kana wĩ on the process ya kũnyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga cervical cancer akiuma herpes. Na no ũkore bado mũndũ rĩngĩ affected ũhoro wĩgiĩ HIV akiuma herpes. Herpes nĩ ena thĩna akiuma mbatata na nĩ njugaga wona mbatata ndũgaciaciumu. Teng'era narua mũno, thimwo menyeka ciumĩte kũ tondũ citiũkaga ũguo. No nginya hakorwo hena kaũndũ. Na bado no ũkorwo rĩngĩ nĩ andũ aya monanaga mĩena ĩno ĩngĩ ĩtetĩkĩrĩtio. Ũgakora rĩngĩ bacteria ĩrĩa nĩ ĩratũma ũgĩe na thĩna ũrĩa wa herpes thĩinĩ wa njĩra ciaku cia ũciari. Koguo onayo no ĩkocaga. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ kwenja ũguo wauga. Kwenja ndĩkoragwo ya advisable
onokorwo ni wirenja ndwagĩrĩirwo kwenja ukanina ati ukahana haha tondu njuĩrĩ iria Ngai agĩciga hau nĩ amenyaga wĩra wacio kana agĩciũmba hau nĩ amenyaga wĩra wacio nĩ cia gũkorwo ta rĩu ũguo ngugĩte ũhoro wa andũ arĩa mathithinaga mũno nĩ cikũnyua thithino ĩyo na handũ hingĩre kũrĩa njĩra-inĩ cio ciari irehe mathĩna mangĩ ugakora nĩ ya dry kũrĩa njuĩrĩ-inĩ iria ũguo rĩrĩa ũgũthiĩ gwĩthamba no gũikũrũka gĩko kĩu gĩgũikũrũka kĩrĩa watinda ũgĩthithina koguo ndikuga matikenje no menje makĩmenyaga atĩ njuĩrĩ icio cikoragwo na wĩra wacio thĩinĩ wa kĩga kĩu koguo onokorwo nĩ kwenja tiga kwenja ũkenja njũndũ kihinyio ukanina rĩrĩ kwĩna atumia mathondekaga makĩga hingĩ nĩ iguaga ruo hĩndĩ marakorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na mwendwa wake thĩna ũngĩkorwo arĩ kĩ na nĩho njugire no hakorwo rĩngĩ nĩ infection no ũkorwo mũthuri ũyũ mbegũ ciake nĩ ndwaru so rĩrĩa mwarĩkia kuonana utigagwo kihana ta ũraigua ta ũrahĩa nĩ tarĩ maĩ mahiũ atiga gũitĩrĩria nĩ ũrĩa wĩiguire ruo na kũrĩ arĩa rĩu maturagwo o enyewe thĩinĩ wa njĩra ciao cio ciari hatarĩ mbegũ cia mũthuri to hingo ũraturwo ũguo rĩ either ũkorwo wĩna infection mũndũ wĩna infection cia njĩra cio ciari wĩ mũtumia nĩ ũgũturwo rĩrĩa mũronana na mũthuri waku tondu infection ĩrĩa nĩ thiĩ damage wall ya kĩrĩa ya cervix aya kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma ũturwo nĩ fibroids ũngĩkorwo wĩna growth ici ciĩtagwo fibroids nĩ ũgũigua ruo rĩrĩa mũronana na mũthuri waku haswa fibroid ici imeraga uterus-inĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga ovarian cyst mũtumia angĩkorwo ena ovarian cyst makĩonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wake aingĩ nĩ arĩa maiguaga ruo na kũrĩ maiguaga ruo mena mathĩna maya na makakorwo mena bleeding kana aga spot mũthuri akiuma akona kwĩna thakame rauma kana kwĩna spotting ciĩkuo koguo sana nĩ ũhoro wĩgiĩ infection fibroid na ovarian cyst na infection ĩno ndĩrari ũhoro wayo nĩ pelvic inflammatory disease PID ĩno ĩrehaga inflammation kũrĩa njĩra-inĩ cio ciari na kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩngĩtũma mũtumia akorwo ena pain rĩrĩa maronana na mũthuri wake nĩ gũkorwo dry mũtumia angĩkorwo dry kĩga-inĩ gĩake kĩa njĩra cio ciari na aratuĩka dry nĩ tondũ wa kwaga fluid ĩrĩa njugire kana maĩ marĩa maumaga nĩ gũkorwo ena a lot of pain ndangĩkorwo ena comfortable na hanini na angĩkorwo akĩũria mũndũ ũyũ arĩrĩkia rĩ anjeherere nĩ tondũ wa ũrĩa araigua koguo tu nĩ tuo tũmathĩna tũrĩa tũngĩtũma mũtumia akorwo nĩ araturwo rĩrĩa maronana na mũthuri ũngĩkorwo nĩ ũraigua karuo kau kana ũkaigua discomfort ndũga take chances thiĩ ũrorwo ũmenyeke nĩkĩ gatagatĩ wa maũndũ mau twauga na angĩkorwo nĩ ũyũ ũkoragwo wĩ dry bado kũrĩ ona kĩhonia ũthondekwo na ũcoke ũrĩa wahana no maigaga atĩ aga mũndũ nĩ araima maĩ maingĩ na orino andũ ma complain nĩ tondũ wa maũndũ ũmwe nĩ kwaga na ũrĩa ũngĩ atĩ ena maĩ maingĩ mũno njugaga nĩ kũringanaga nginya na family planning ĩrĩa tũrahũthĩra kũrĩ atumia mangĩhũthĩra family planning ũkora mũtumia ũcio ndararĩ na mathĩna ma gũkorwo ena wet makiria no rĩu araweti zaidi wetithĩ tiguo gwĩkwega ndagĩtarĩ we kũraringana nĩ wetness ĩrĩkũ kana kũngĩkorwo ningĩ mũtumia wĩna infection angĩkorwo discharge ĩrĩa nĩ flow mũtumia ũcio ũrĩingĩraga ũkaigua tarĩ swimming pool-inĩ waingĩra nĩ tondũ kũrĩa ũtenderwo nĩ wĩingĩhire rĩu ona nĩkĩo wonaga athuri aingĩ makĩũra mũtumia anyitwo nĩ infection ĩna discharge ti kwenda kwao nĩ tondũ ona ingĩra kũrĩa gũtirĩ kĩndũ araigua gũtirĩ kĩndũ ara enjoy tondũ gũtirĩ nginya na grip iria cikoragwo kuo cinyitaga kĩga kĩa mũndũrũme nĩ tondũ ũtenderwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa infection ĩrĩa ĩrehire discharge nĩ tugire atĩ kwĩna mũtumia rĩngĩ kana rĩngĩ ona iritu wonaga rĩngĩ hĩndĩ ena periods akoragwo na ruo rũnene mũno nginya akegaragaria hihi thĩna ũcio ũgĩkorwo arĩ ndagĩtarĩ ona ũcio ndũkaga ũguo haswa arĩa njĩraga mũno makorwo makĩrorwo nĩ arĩa rĩngĩ tiguo ũkĩambia period tiguo waiguaga nĩ thĩna ũrokire kwĩrehe tondũ ũkoragwo ũkĩdevelop maũndũ matarĩ mega lining yaku no ũkore rĩngĩ nĩ lining yaku ya uterus ĩrambia kũimba tondũ tarĩu andũ aingĩ arĩa makoragwo na thĩna wa endometriosis nĩ makoragwo na a lot of pain nĩ ũgũkora bado kwĩna thĩna wa hormones nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ ũcio thĩna nĩ hormones citũmaga akorwo ahana ũguo tondũ nĩ ndehagĩrwo aingĩ mũno nginya atumia ahiku mena ciana ũgakora mũndũ ena ruo rũingĩ piũ atĩ ona mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ angĩka ona wĩra ndangĩthi kũrĩ nginya maguaga go faint rĩrĩa mambĩrĩria period so no ona mũno mathĩna
na kindu gia bata ni uthimwo umenyeke we niki kirakugia haswa niki giguthumburaga ni hormones kana ni infection kana ni thina ungi ta kire endometriosis urenda gukunyita kana wikuo uthondekwo tene ni tene. Ni hari thina wa mundu ukoro makionana kimwiri na mutumia wake hindi na kahinda gake ka mweri? We hatiagirirwo tondu toria njugire mutumia riria arona kahinda gake ka mweri akoragwo risk nene muno ya gukorwo akinyitwo ni infection, koguo hatiagirire tondu riria mwonana na muthuri waku na ringi ona ndurani na ka infection kana hena ka bacteria karahitukaga gagukuingira direct tondu menye hingwira ginya fluid area njugire kire acid area njugire protectaga atumia kunyitwo ni infection hingwe ndiriho hingwe riu ihete chance period yume riu koguo yo ihare relaxate koguo hingwe murona na muthuri waku wina period we at a high risk ya kunyitwo ni infection ya njira cio ciari utarari nayo ni tondu riria ringi bacteria ni tuteithagiriria ni ukoraga mutumia akiaga kunyitwo ni infection ni undu wa ka acid karia kaumaga to ni karame fight no ru nona hingora wena period gatiriho koguo ti advisable. Ni kuna mathina mundu agigia ni tondu okoro kionana kimuri na andu ngurani multiple partners? Yes. Maingi muno na ni mo maujugire sexual transmitted infection. Ni gukora atumia aingi makinyitwo ni athuri na atumia makinyitwo ni thina ucio. Ni njuga ni wega gukorwo wi faithful. Na athuri nao ni makoragwo mena chance nene muno ya gukorwo makirehera atumia ao cervical cancer tondu riria wengi muthuri athia koma na mutumia wina thina wa HPV bacteria ya HPV ni ugukora akimirehe mwena uyu ungi kwi mutumia riu riria ingira thini wa muthuri muthuri atwikaga karia riu we no kumisapply o haria athii agatiga no ndoi ona ndoi amirutire ku so kwina risk nene muno na bado uhoro wigi ovarian cyst kaingi ukagwo na mathina mau ma infection koguo mathina maya mothe maroka makuanite ni undu wa gukorwo ringi ni maroka na njira cio ciari na maingi ni makugwatania ndagĩtarĩ guturite atiri tukiambĩrĩria ati mutumia to nginya akorwo agithamba na soda kana akorwo akihuthira ndimu kana kuhuthira kindi getha akorwo akinyitia kiga giake no wiga ni kuri na njira mutumia angika ni getha akorwo kiga giake kinyita ni maundu mariku mau abati gukorwo agika? Ndio maundu meraga angikorwo wena thina ta ucio njerera oge nigetha ngutaririe na nguonie tondu ndingihota gugutariria haha tondu ndirabatara nginya gugikoma thi nigetha nguonie zoezi ria wagirwo ni gwika ndigukoma ni moke nigetha ndimataririe nigetha ona ngimataragiria ri turore niki kingi kingikorwo ugikorwo ukienda gikike thini wa kiga giaku gio ciari tondu tingi tiothe mendaga gukorwo ati ni marenda gucoka virgin ni gukora ngiringi ena gathina ringi muthuri ni ara complain ni kunene kana ringi ona korwo ringi ona ti kuneneha ringi niki ni thina ta ucio wa gukorwo ena infection iraruta discharge rugo akorwo no uterethu muingi muthuri agakorwo agiciria ni mwiri wanenehire no ti kuneneha Okay, hena mudori akiuria atiriri is it healthy to have sex intercourse when a wife is 6 months pregnant and above? Ati asking for a friend gutiri friend iroriria niwe ene ona thibitari akiri ugo meragwo mutumia nine wiki 3 mutanonana nake nigetha ona akorwo ari cover ari atiriri 6 months muritu pregnant pregnant ni wega ni ona ndimeragwo na ungihota nginya ndagika ya mwisho ni wega yes kuonana nigetha mutumia uria gikinya haria muscles cigukorwo itinyitu ni cikuhinguka ni kuhinguka narua koguo no ngihota hingo ciothe no ngihota nginya muthenya wa mwisho hatire na thira bata ni ukorwo wi careful umenye haha uradili na andu eri ona ukimwira twambe tuingire thibitari uri uka kwibanga twende to icio ni kuri da ni kwina maundu maria mutumia bibi iriria mutumia abati gukorwo akirehi ati this is a must ejiremo ya kwimenyera kiage gikorwo gi fresh asa gutiri horo wa kuria mwena wa kuiga kiga fresh ni jigua ndagitari makiuga ati ngonywa gayogati agonywe ki kunywa ni kuri
kwĩ matunda tũmeraga nginya ona mathĩe makanyua ta mababaĩ nĩ mega nĩ matheragia njĩra cia ũciari he yogati iria twĩraga atumia no ũnyuage yogati fulani so nĩ tũmagaidaga rĩrĩa moka kũrĩa nĩ tũmagaidaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua na ũrĩa megwĩka nĩ maũndũ marĩkũ nĩ mathĩna marĩkũ common ũkoretwo thĩinĩ wa ũrigitani-inĩ waku ũkoretwo ũkĩona mena atumia? Mathĩna marĩa maingĩ magia atumia nĩ maya ma njĩra cia ũciari. Infection kwanza nĩ giete atumia mũno. Ũhoro wĩgiĩ kwaga ciana nĩ ũndũ wa kũhingara mĩkiha, ũhoro wĩgiĩ kũmera growth, fibroid, PID infection, ũhoro wĩgiĩ ovarian cyst, kũhingara mĩkiha. Mathĩna mau nĩ common mũno na nĩ maingĩhĩte mũno. Ũrakora nginya kairĩtu nĩ hingo karahikire ke around 22 years na karakwĩra niĩ kuma ndahika ndĩna mĩaka 2 na ndagĩa nda. Njĩraga andũ rĩrĩa mwambĩrĩri gwetha mwana na nĩ muonana kĩmwĩrĩ ihinda rĩa kuma mwaka mĩeri 6 gũthi mwaka mũtekuona dalili o ciothe mwagĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ mũrorwo. Tondũ gũtirĩ hingo mũya mũngĩkorwo mũronana kĩmwĩrĩ na gũtirĩ kĩndũ mũrahũthĩra mĩeri 6 mwaka ũgathira na gũtirĩ na kĩndũ kĩroneka. Nĩ mwagĩrĩirwo inyuerĩ mũnyitane mũthimwo inyuerĩ. Mũke tũrore kana nĩ mũtumia wĩna thĩna kana nĩwe kana nĩ inyuerĩ tũkĩmũthondeke. So mathĩna mangĩ namo makoragwo makĩgia atumia mũno no ti ta maya rĩu ma njĩra cia ũciari. Nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mathĩna ma nda ma ulcers, H. pylori, mathĩna ma gastritis. Tondũ rĩrĩa mũtumia ũrĩa akinya harĩa nĩ aga mwana rĩ ekwambĩrĩria gwĩciria mũno makĩria na rĩrĩa eciria mũno rĩ ũthiaga ũgatiringa kĩndũ twĩtaga gastritis. Ũkambi gũkorwo na mathĩna ma gasi, kũigua nĩ ũrahĩa ndũngĩrĩa kĩna anga nĩ wĩkire atĩa. So nĩ mathĩna mokaga makuanĩte. Is there any permanent treatment for very painful cramps? There is, as long as nĩ ũgũthimwo na thĩna woneke na kuoneke nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũturwo. Tũthondekaga the root of your problem. Ucio nĩguo twĩkaga. Okorwo nĩ mũtumia na woka ũkĩenda mwana tũgũthima tũrore nĩ kĩĩ gĩtũmĩte wage mwana, nĩ fibroid, nĩ uterus, nĩ fibroid kana nĩ mĩkiha kana nĩ ovarian cyst kana nĩ PID. Tũthondekaga the root of your problem. Okorwo nĩ mũndũrũme na nĩ wagĩte mwana tũgũgũthima tũmenye kana nĩ mbegũ ciaku nini kana nĩ mbegũ ciaku citarĩ na hinya kana rĩngĩ wĩna mĩrimũ thĩinĩ waku kana kwĩna blockage kũrĩa tũmĩkiha-inĩ tũrĩa twa kũruta sperms kana rĩngĩ ũraririci mbegũ narua cigakorwo citirĩ na ũigĩrĩrĩku kana rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũthuri ũyũ rĩngĩ ona gũtirĩ mbegũ arutaga, gũtirĩ mbegũ agakoraga ndarĩ kĩndũ. So tũthondekaga the root of your problem. Kwĩna mũtumia ũratwandĩkĩra akĩiga periods ciake cikorwo ciĩ irregular. Nĩkĩ gĩtũmaga periods iria cigĩcenjagia cikorwo ciĩ irregular? Nĩ hormonal imbalance. Na mũtumia njugage hormones nyingĩ mũno. Koguo rĩrĩa werwo wĩna thĩna wa hormones tiga gũtengerera ndawa utathimĩtwo kerwo hormone yaku neno nĩcio citarĩ sawa. So nĩ wega ũgathimwo ũkerwo nĩ hormone irĩkũ citarĩ sawa. Na athuri nao njugaga mũthuri agĩrĩirwo kũrelease mbegũ 1.5 million. Rĩu angĩkorwo mũthuri ũcio ena thĩna thĩinĩ wa reproductive system yake ndangĩkorwo akĩrelease mbegũ icio ciagĩrĩirwo. Na nĩ hokoraga andũ aingĩ atumia aingĩ matekũnyitia nda gũgatuĩka no athire gwĩkĩrwo gwĩkwo kĩndũ twĩtaga IVF tondũ mũthuri ũrĩa mbegũ iria ararelease itinginyanĩru. Na cirarega gũkinyanĩra nĩ tondũ mũthuri ũrĩa ena mathĩna thĩinĩ wake no ndoĩ. Ndagĩtarĩ nĩ ũkoretwo nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ kwĩna family planning mũndũ angĩhũthĩra na ekorwo nĩ ramo affect especially thĩinĩ wa ũgima mwega wake wa mwĩrĩ kũhetũkio na njĩra cia ũciari. Hihi nĩ ĩrĩkũ mũrikomendaga? Gũtirĩ atĩ tũrikomendaga tugaga ũngĩkahũthĩra kĩndũ igue nĩ gĩa gũthũkĩra thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio ũrathiĩte kũrĩ we guide nĩkĩ kĩngĩ mũngĩrora gĩgũtwara wega. Hatirĩ hathara gũcoka gũthi kuga kĩndũ kĩna kuma ndambi kũhũthĩra nyonete ũũ no nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka, hatirĩ hathara. Koguo ũngĩhũthĩra kĩndũ igue ona mũthuri nĩ ambi complain na hatirarĩ na complain coka kwĩ ndagĩtarĩ mwĩre he kũrathiĩ ũũ no nĩ atĩa tũngĩka nyamũ ĩno ndĩrahũthĩra. Ndagĩtarĩ nĩ egũkũguide. Tiga gwĩtĩkĩra gwĩthondeka. Niĩ ndagĩtarĩ nĩ njiguaga ndĩ na hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ mũtumia hihi thĩna wakwa ũngĩkorwo arĩ kĩ? No hormones icio atumia kwanza mega thĩna kau mũno ga kũrega kwĩyaria. Aingĩ nĩ arĩa manjĩraga nĩ gũ pretendaga atĩ hena ũndũ maraigua no gũtirĩ, feelings nĩ ciathirire. No nĩ tigagĩra
kwaria kana akarigwo kana no thina. Yes, ucio ni thina tondu ugo tiguo kwagirwo gukorwo. Undu ucio mwagirwo gukorwo mwe innate muri inyueri. Yeah. So kwina treatment. Nioke tuthime hormone imbalance yake turore uria hana, tumenye hormone profile yake turore uria hormones ihana, tumenye niki turamuthondeka. Na riu mutumia tocio ri ni ugukora ona kindu uria njugire horo wa dryness, ena dryness, tondu ndari na feelings. Yeah. Okay, kwina mundu urega kunyarika kiuria no njende ugicokia ati ni onaga periods nginya wiki igiri atone huthite family planning. Is that normal? Ti normal. Na niho ndaugo wahuthira kindu wone undu utaronaga oya ikinya. Otore njerire athuri waigwa hena kaundu gatarathi wega thiini wa njira ciaku cio ciari oya ikinya. Tondu gathina kau rucio gekurehe maundu mangi maingi moru. Yeah. Na athuri ni ndimeraga muno tondu athuri ni mukorwo na thina muingi muno na ni muriraga muno, ni mukorwo mutari na thayu riria mwena ucio wanyu wathi uria gutagirire. Na ugakoraga tariu muthuri ni arari muthuri mwega mwikenerie tarari na maundu ni ambi kwijia isolate. Ni tondu gwake ni mugambo ni wathira na njuga ucio niguo mugambo wa mundurume. Na mundurume kamiri njugaga agirirwo gukorwo akithie round yake ya mbere not less than 5 minutes and above. No heno gigukwira ni ona imwe ndithiraga. No na yaga guthira undu ucio ngawiciria ringi after mweri kana after mieri kana after wiki. Ona ti rucio. No ugakora mundurume ucio ni thina naguo tondu mundurume obetwo na gukorwo active. Riu ngikorwo ni uraigwa kutuma undu tu tutirathi uria twagirire ati ona he manjiraga ona matiendaga kurorwo ni tuiritu bara tondu ni araigu ni arona kaitu kukahota kumwenda no gutiri undu angika. Yeah. So reke twiyende arume na twitikire nginya kuria wega, twitikire kunyua onokorwo tondu arume nginya ni okaga ngamuthima na ngamwira he na ndirona kiria ciaku ciina giko ngamuni nyua mai akanjira hau ndagitari ni waria nie mai ni ndimahutagia ona no ukore ngigutha wiki tari ndanyua mai. Koguo athuri ni maregire kwirora no thiku ici ni marangeni tondu ni metikirite kwiyenda. Yeah. Ko mundume no mone afati ukorwa akiona na mutumia kahinda kaiga wiki rita maita maigana. Akoriganaga ni akorwo tari akimenya ndaretio school fees. Akimenya ndaretio school fees. Asa gutithiaga uguo. Mundurume agirirwo gukorwo active na arume ni maranenjo ni maramenya uria ndirauga. No ngigwa kaundu kau gatirathi wega oya ikinya tondu ni uyu uri ukoragwo hana. Ndugo ngigwa ni kwambia gucoka thiri ndumenye hau hena kaundu gatarathi wega. Ndikuga maita maria agirwo guthie muthenya kana maita maria agirwo guthie wiki. Hau harahingana na hormones ciaku. Hena hormone ya arume tumitaga testosterone. Testosterone ni hormone ya arume yagirirwo gukorwo active kuma riria Ngai ombire to testicles. Tondu niyo itumaga mundurume akorwo ni araciarithia, niyo itumaga mundurume akorwo active horo wigie kuonana kimwiri, niyo ikoragwo igi control reproductive ya mundurume. Riu testosterone hormone ingiambia gukorwo ndiraruta wira uria yagirirwo, ugukora mundurume ucio ni ambia gukorwo na mathina ta mau. Ma erectile dysfunction, low libido, premature ejaculation. Yeah, na ugakora nginya ringi mundurume ucio nginya ona arakwira gutiri undu ona ndehuraga riu tiga ona riu rimwe ona kwihura gukwenya gutiri. Na njuga hormone ino yambagia ku affect arume from 40 years and above uthie nginya riu nginya haria Ngai agagikuera. Yoyo nake riria marona na kimwina mutumia wake ndaiguge na hamu no athi nja ya kihiko ni arahota kurima wega ucio thina uriku? Icio ni kesi ngoragwo nacio nyingi muno. No iguaga ndeto tha icio nyingi na hau riu njokagirira atumia. Njokagirira atumia tondu he kindu twikaga riria twahikania twaikarania ni tuhana ta twamenyerana. Ndugu gakorwo we riria urenda niguo urenda no riria muthuri arenda niguo nawe utarenda. Yani ugakorwo nita rules cithini wa nyumba we ni kana ni rules kana ni OKDF. Tondu riu we urenda riria we urenda ri njike uri urenda no we riria ndirenda nduri na shughuli ukariganirwo atiriri we undu uyu ni wa andu eri ni two ways. Riu ngikorwo muthuri mihurire yo amuihurira nayo ndiratuma
eyukiririe kana federe icushu ri kana icushe ri uku expect ate athi kungiria ihurirwo wega federa icusha ri wira gukiraga kurutika niki na hau niho atumia ingi marate micii yao ugakoraga we nuwonire nimwamenyeranire ati ona gukinya haria gutire preparation iho gutire atia ni ikore oreka wehere muthuri ucio gukwa kuruta kusaika ona mutumia uria kuruta kusaika gutire hau niho micii mingi irorira no riu ni twaregire kwaria ma na hau niho micii mingi irorira tondu ni okoheke cingoragwo nacio nyingi na kugeria nginya kugeria ku understand muthuri uria aranjira nigetha nyone anja ni icio kwiraga ndagitari ndi gwakwa ona ngeria atia ndingihota no ingiticoguo nange murango buremu thia nginya ngarigwo kanoni kana gugitura njocio na riu na atikwenda tikwenda gwake ni tondu oni kuringana nginya na muihurire waku kuria gwaku mucii ndikugwa andu ni matige gukinyaga handu makahana ta mamenyerana na ni wega atumia na athuri memenyeri guthiaga marriage counseling icio ni iteithagia muno micii ni iteithagia muno micii ni tondu riu he kundu kungi kuregaga treatment tondu tariu ni ugukora mundu tocio na ndari na thina wothe no kumenyerana kwa gacaiki ukahana riu ni ta moikanirie moko good ndagitari nda kunengera ndeka te mugu nigetha ukorwo kiugo na hihi nigetha ukorwo kirira andra mangenda gugubatara andra mangenda gukagwa kumangi ukija na njira hana atia ni ungienda kunyona ngoragwo haria Nairobi UTC nyumba itagwo Mathai Supermarket na ngoragwo kuo o muthenya kuma Jumatatu nginya Kiumia na ni ngoragwo na ndagitari akwa aingi muno na aingi ni ahiki otani koguo riria uguthie kuria ukamakora niega ni mendete arwaru aitu muno aria matuceragira na ni marutaga wira wa uria kwagiririo koguo ndugetigire na ndukagie na thoni cia kwiyaria murimu ni murimu na ndagitari ni ndagitari fata ni uthondekwo wigwe wega so ungienda gutuona no utucerere kuria Nairobi UTC kana utucerere kuria Thika haria tauni kuona ku tukoragwo Monday to Saturday na ungikienda kunyona ni mwenyewe ni ukuhurira na nigukuhe appointment na namba yakwa ni 0705 550 561 0705 550 561 na maundu mau mothe moigwa twaririria ni ngoragwo ngimarigita na mirimu ingi mingi iria turigitaga na ni tuceragira ikari akuria aria matangihota gutukinyira Nairobi aria matangihota guka Thika ni tukoragwo tariu rucio Monday tugatinda kuria na Nyuki tugatinda na ikaria na Nyuki na tutinde na ikaria kuria Naroko o rucio Monday na tugatinda bado na ikari akuria Naivasha kuria Monday naguo muthenya wa Tuesday nituthiaga guthondeka ikaria kuria Gitengera na ikaria Limuru na muthenya wa Wednesday tugathi guthondeka aikari a Nyeri na tugathi guthondeka aikari a Embu o Wednesday na tugathondeka aikari a Ruiru o muthenya wa Wednesday tuhe namba riu cokera namba ringi turikiririe naguo muthenya wa Thursday tugathondeka na Kiruguya tugathondeka na Engineer na tugathondeka na kuria Muranga naguo Friday tugathondeka na Githunguri na Naikuru town Saturday tugathondeka na Mwea Mombasa na tugathondeka na Nyahururu namba ya thimu ni 0705 550 561 thank you asante sana tugacokia ngatho cia manya muno turana hindi wengi Ngai enda thank you ndagika itigithira guthie Meme TV muthegi wa ruriri Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako.
Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial star 423 hash. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro.